Ukiona kura zote za Azimio, kura za Azimio. Mheshimiwa Sabina Chege. Wapi nuru ya Sabina Chege? Ndio bwana. Tuenda mheshimiwa wake. Na mama hai. Na wazee hai. Asante. Asante sana. Azimio. Todo tukimu Jubilee nego muthaitha aitu sita mukaumira tene tuge president wa gatano ama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Raila Amolo inyue uhuru ya wamuruta ndumaine kundu guku gutiari na thitima kundu guku gutiari kinya barabara ya rami na ni inyue murarugama mukera uhuru maliza uende ni akurikie na ni aguthie uhuru mweri kenda ndagakorwo ndagakorwo kamaratathi-inĩ uhuru no mukarĩra na mũtũrĩrie inyuĩ uhuru ũrĩa ũmwekeire rami ĩno ũrĩa nginya atĩ ndagĩka ĩno twauma tũgũthiĩ na Rumoro twĩna thibitarĩ na Rumoro na nĩ mũĩ inyuĩ na mũngĩrwarĩra mũrĩ gũkũ nĩ gũkoretwo kwĩna challenge na nĩ twanyitanĩra na kũrĩa na njingĩ thibitarĩ ĩrĩa gũkorwo na Rumoro ona inyuĩ nĩ mũrĩthiaga thibitarĩ ĩyo nĩguo katiguo ithe tio hakuhĩ uhuru ũrĩa tũnyitĩrĩire na maũndũ maingĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ inyuĩ Gĩkũyũ mũrera Mũgĩkũyũ mwenzenu aume gĩtĩ-inĩ mũnengere mũndũ ũngĩ